Magiona ne DP kana ne Kanu kana ne whatever toria oka maranyitania tondu marecirio ndu mweri then marute wira me kindu kimwe no o kiama gikare na manifesto yakio kiama gikare na registration yakio kiama gikare na meciria makio no ni marahota kuthania wira na ciama iria ingi uracira wino ndu uranjira no atire Mheshimiwa Judy Njomo turakirirwo ati kiama kia Jubilee giathi mnanda kupigwa mnanda giathi kwendio riu ri nguriria atiriri ati na siju kinauziwa kina nane twina andu mena guku njai mena mehemehe mena mehemehe nyingi muno cia kugeria gucambia kiama riu ni ndirakwira uria kuri hatari mehemehe ati kiama kia Jubilee kirugamite na maguru makio meri na gitiranyitanira na gitirahikania na gitirahikio ni kiama kingi kirugamite na maguru makio meri no kiama kia Jubilee kiredi kunyitanira na ciama iria ingi iria magikorwo magiciria undu umwe na gwiciria undu umwe ni atia ni gwiciria atiriri ni atia tungika nigetha bururi uyu witu uthie na mbere wina thayo uthie na mbere ku develop uthie na mbere utai na corruption uthie na mbere urespectite andu aria matuthurite tugathite iria tukoretwo tuikarire uguthie atia na mbere tutigathure mikora iria ututhura ithie utukanira aria mbeca cia muingi uguo niguo Jubilee irenda right now. Good, thank you. Nigetha gucokia gwaku Kiambu Township ri miaka ino Jubilee ikoretwo wathanine kana ihinda riri miaka kenda President Uhuru akoretwo wathanine tondu riwe wa 10 wi Judy Njomo warora oguo wi maundu ungirahira ukoiga ati macio tigane Jubilee maundu tamwe matingigekeka Kenya maiki na turakirwo gutira irutite maiki muno kangethe oe thitima ri tobiria na thitima toni ri ne ndutite na thitima muno ri miaka yo tugithurwo 2013 ri micie migirira ri thitima micie migirira thitima through project ria ya billion president itagwo last mile connectivity na ndu makeo program ya ri njega muno ati mundu ona kondo ina bia ugoko gekirirwo thitima ukarihaga na biru yaku ya thitima nginya rire ukahota kurikia thiri ucio iyo ni yaheire andu ingi muno opportunity ya kugera thitima rora mabarabara makitwo in fact ndirathomire handu ati barabara iria Uhuru akite ungitukania kuma baba wao utukanie Moi utukanie Kibaki akite makiria ma maita meri na mukoroni utogere mukoroni kumeria cia kihondo ya mukoroni akite makiria maita matatu mabara iria ciothe cia ciakwo no menye bara nicio ihinguraga economy ya bururi tondu ria network ejega nitakuga ati mundu noeke industry ciake o kuria ngika tondu ni kuhota gutwarithia uthie na ihenya kuna kwendia indo iria magara ni kuhuthu arathondeka rora maundu ma mai damu iria ciakitwo cia gutuhe mai maundu ma ngirigaca taru industry ya kahua it was as good as dead na riu ni thondeketwo ikagira kahua kagea na mbia na ni tureka watho mweru ni turarikiri wa macani riu industry ya macani proper na ni maragia ni mena mbia na ni meredio kwagirire na biro ya kahua riu metha-ini ni turarutira wira nigetha kahua nako kahote kwendio wega rohoro wa githomo ni tui Moi ni arutire wira munene muno wa guthomo na akihingura ma university mai no umenye githomo giothe riu kuma class 1 uthie nginya high school mwana wothe ni ararihirwo ni thirikari in fact this school mwana arihagirwo ni thirikari 13,500 muciari ara ya kindu ciringi 4,000 mwaka nigetha mwana wake ahote gwika atia ahote guthoma so maundu maria mekitwo ni thirikari ya Uhuru ni maundu manene muno hindi ona tutiratara riri ati kwira mbeca ingi ciukaga thini wa constituency through CDF nacio ciumite o thirikari-ini ino iria nacio tuhotaga kuhuthira gwaka macukuru na gwika development iria tuhotaga gwika haya thengio kiu gia CDF twahumuka ni tukwanjia nakio kia uhoro wa CDF no ni ndaigua uhoro wa last mile uhoro wa farafara uhoro wa kahua na uhoro wa githomo na mundu na mane maundu ma maitho no maundu makuna ma kwionera mane maundu tiruthio mirurito kuona no makanjira atiriri tondu he andu ndirari maranjirie Kamau
ithu kindu giturakaragia na wira gya tongoria Moka TV ni ati tutikona mbeca muhuko twina thitima twina barabara kahua ni gathondeke macani ni wa macio ni murathondeka githomo ni kiega ni muthondekete lakini Muhesh wapi pesa kwa mfuko mbeca kwa muhuko ni gwitikania nawe ni koretwo na upungufu no ti guku gwitu pekee ni gukoretwo na depression thini wa economy a global depression na iracokera irarituhio muno ni pandemic ino turagire nayo ya corona ni yathukirie makiria koguo ri ndingenda tu focus tuge ati horo ucio ri no kugwitu Kenya kurathire na mbere na kiraigio ni atiriri gaka ni karahituka economy no ikwagira maundu no turaguthira ukaga mbura kwaga mbura ndu mahandari makaga kurima makaga kugia na crop niko kahinda karia turagera in our global economy na ni njui nige guthira na nige gukawega nura hade kama leto ma delegates aria magoka Kasarani oturago kugweteire ri we have different levels of committees o committee ni yarandika delegates aria meguthi o committee kaheo ino ya ward mukurehe iganona ya constituency mukurehe iganona ya county mukurehe iganona magake generate list okay tondu na andu aingi matuma message ya marauga marenda goka Kasarani nimeke atiriri NDC ona ndari gwatiriri aria mauga gutirikia makia Jubilee magona message ici mangiuga no mamake muno ningi matarira ndimere atiriri mathie mone the local leadership ya Jubilee ira hakuhi nao ako no ward mone ward leadership ako ni constituency mone constituency leadership thegio muno twabe tuikiria twina mheshimiwa Jude Jomo ni mubunge wa Kiambu Township twacokereria ni tukwaria cia CDF ya Kiambu Township tondu ndikaundu kega njiguite Muhesh areka kana arabanga kana karathi na mbere kuria Kiambu gakonie own source of revenue no urehero gatubia gatubia na goto thegio turacokereria